Orere thirikari kuhitukira ruhonge rwa bayanĩrĩire mawatho mau merũ, arĩmi kuma kaunti ya Nyandarua nĩmambĩtie kuhĩmbĩria ũrĩmi mwerũ wa makorobia, mũgarũ na ũrĩa kaunti ĩyo yũĩkaine na ũrĩmi wa waru, iria na mboga. Avocado igũrũ mũno gũkĩra waru na gũkĩra irio ici ingĩ. Tondũ irio ici ingĩ nĩ iradwara hathara kũrĩmĩra, kũhũra ndawa, na rĩngĩ ona nĩ ndahũra ndawa na nĩ ciahĩa. Arĩmi maugĩte ũrĩmi wa matunda ũrĩ na umithio mũnene gũkĩringithanio na ũrĩmi wa ng'ombe cia iria, no makauga watho mwerũ wa rũhonge rwa AFA nĩ ũkũhinyĩrĩria arĩmi, kuona matunda matikũranagĩra hamwe mĩena yothe, na thoko ndĩagĩrĩirwo nĩ kũhingwo na kũhingũrwo hatarĩ kwamba kwaranĩria na arĩmi. Agũri arĩa magĩũka kũgũra rĩ, ndikoragwo ĩ njũru. Aca tondũ kũgĩthiana na rĩngĩ kũringana na ũrĩa season ĩkĩhana, rĩngĩ nĩ megũka makagũra na bei njega, na rĩngĩ nĩ gũgĩkorwo ĩthĩ. No kũringana na ũrĩa mekĩte atĩrĩ, ũgakĩona nĩ hega. Nĩ rũhonge rwa thirikari rugĩte rĩu nĩ twamba kũrũgamia kwendia export kuma next week kana end of this month, nĩ tondũ wa andũ gũtua matunda matarĩ makũrũ magathũkĩria bũrũri wothe rĩtwa. Ataramu maugĩte arĩmi kũhuhĩrĩria ndawa makĩgetha matunda ma thoko, na rĩmwe kũgetha matunda matarĩ makũrũ nĩ ũndũ ũmwe ũracũngĩrĩra gũthũka gwa thoko na makĩria nja wa bũrũri. Thaa ici kwĩna ndawa nyingĩ mũno cirendio, ndawa cia kambuni nyingĩ mũno nĩ irendio, na tondũ ithuĩ tũrĩ arĩmi nĩ twendaga harĩa tũrathũkũma na ihenya rĩ, koguo nĩ ũgũkorwo mũthĩ ndahũra ndawa nĩgetha itunda rĩakwa rĩimbe, nĩgetha rũciũ ndĩrĩtware thoko. No rĩrĩa tũreka ũguo ndũkariganĩrwo, no tũrathũkĩria mũrĩmi ũngĩ na no tũrathuru andũ aya angĩ. Reke tũbuate ũrĩa labels ikoragwo ciandĩkĩtwo ndawa-inĩ. Marĩtie hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa thigũkũ ya mazingira mwena wa Ngũrika Olkalao, kũrĩa thirikari ya kaunti ya Nyandarua yugĩte nĩ ĩkoretwo ĩgĩthomithia arĩmi kũgerera ataramu wa ũrĩmi igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri mwega wa ndawa, mĩhandĩre hamwe na ihinda rĩa kũgetha nĩguo gwĩthema gũthũkia thoko. Marero matunda nĩguo metĩkĩrĩke nja wa bũrũri, marendo makorwo makinyanĩire na ikĩro irĩkũ, ũhoro marendo makorwo makũrĩte atĩa, makorwo mahũrĩtwo ndawa ihana atĩa. Na rĩu thutha wa ũguo nĩkĩo tũrabangire gĩthomo gĩkĩ na tũrona kĩringane na mũthenya ũmũthĩ wa mazingira. Rĩu maũndũ mau nĩmo tũrarehera arĩmi, kũmathomithia matunda ũrĩa mabatiĩ kũmatungata, rĩrĩa mabatiĩ kũmarera, nĩguo matua gũthiĩ na kũrĩa na nja metĩkĩrĩke. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.